Mwiretu athi kurutwa boso kindu kia mbere ndiamurie ni kumuonuha mumuonuhaga tondu mutumia ucio ndakoragwo ena feelings. Ndamurie boso kana noe niwe ikoragwo ikuwete feelings nyingi muno cia mutumia na ni ikoragwo na nerves more than 8000 nerves, ikoragwo na nerves nyingi muno. Na undu uria nerves cia mutumia ucio cithondeketwo cia noe ri, nerves cia boso ingihutania na muti ha kiongo-ini ri, sensitivity ya muti ha kiongo-ini ri icoke hutania na boso ri, acio makoragwo mahana ciana cia mahatha, ni magucanagiriria, makoragwo mahana magnet. Na ndigwenda muthuri wothe wi ha umuthi ucangire na waraniri hamwe nani ndereti no tumiariririe tutekuhithirira undu ono umwe. Na ndinoka haha kuga we uhikite mutumia mugimaru uthi ukamute, kana we uhikite mutumia utari na boso uthi ukamute. Asa ni gwathirio gwo gwathira na ti kwenda gwake, to ukorwo ni gwikora ekorire agikora ni atwaro na ndari no hoti, tondu na ingi matwaraga ciana mari airitu anini ugatwaro na wakinya kuu ri, in fact ukaga ginya escape route ati no uhote kura ukarimo ni kura, koguo wekona ni wikiri ati ugakora ni uruithirio no raruithio na njira iria itagirire. Muthuri ucio aranjire mutumia yake ndi gukorwo akururirwo, tondu ndamwire atiri hari uria ingigitinio no gagitinio gagitigare, aranjira nie wakwa gutiri kindu giatigarire, yarutirwo ikururwo. In fact araheire example na mwana, aranjire ni wona kana kanini uria kaheagwo irio na giciko, kaheo irio na giciko uria karikia gwika atiri kangororagwo ginya na giciko guku gothe bijo matigatirire. Aranjire mutumia wake ne ndacokereria ringi athikiririe a channel ya Eunice Nyambura N rucini rwa muthi na ndamugithi na ngithi cia mwathani githikai o haria hothe muri. Ndoka na ndoka ndina maundu mega na gitumi kia njuke haha ri ni hari video ndekiri muthenya wa iyo na iraragia uhoro utiganu wa mutumia muru na mutumia utari muru, kana mutumia murute noe kana boso kana mutumia utari murute. Na ndarehe video ni rehete ndereti nene muno tondu ira ni ndahurira thimu nyingi muno ni athuri makanjira ni marenda njaririe uhoro ucio na njira nene, na ni marenda njaririe atumia tondu marauga misi yao ina mbu nene muno. Na nikio ndoka nigetha njokere uhoro ucio, no riu ngurehe na njira ingi uhoro wa kuruithia mutumia ucio niguo ndirenda twaririe muthenya wa muthe, tondu athuri ni mararira. Na muthuri wothe wi haha ni ndirenda waranirie nani unjire maundu maria uhitukire thiini wa kihiko giaku wina mutumia ucio mugima kana mutumia ucio murute boso. Uguo niguo ndirenda twaririe muthenya wa muthe. No itanambiriria itikira gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima muno na ngakena muno ni tondu wa response yanyu. Ndekira video ni ndona ni muragirie gucangira, ni muragirie ku interact na ni Ngai amurathime muno. Na ni ndirenda kuruta mukana haha andu aria maranyandikira message citari njega, message cia waga, ni njukite ha kuagana na inyue, njukite ha nigetha ndimuteithiririe. Koguo inyue muranyandikira message citagirire, please ni ndamuthaitha thiini wa ritwa ria Mwathani tigai kunyandikira message tecio na kuhuragirwo thimu utuku. Ndiendaga kuhurirwo thimu utuku. Koguo andu aria mehana ni muremenya inyue muranyandikira message ona mwe ginya twa next dia kuhuragira thimu video call, na ndamurie ni video call ya mundu akanyandikira ginya gathi message ni yakwa kunyandikira message. Ogikorwo we mwaganu ni ndiukite ha kwagana, njukite nigetha ndeithirie andu aria marenda guteithika. Riu muthenya wa muthiri ndakwira oro ringi witikire gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Na wacemania na ads ndukahitukage ads icio ugacirorera ginya cikarikirira nigetha uhote kuria channel ya Tata wa Ngogoyo. Ni ndagicokereria ringi muthenya wa muthi ni hari direct ndirarehete haha ngaria utiganu wa boso nene na boso nini, utiganu wa mutumia muru na mutumia utari muru. Message ire nyandikirwo ni athuri ni nyingi muno na itaira hatari ni gwariria uhoro wa message mudra ndikirwo ni mundu aranjira we ahikite mutumia muru na mathina maria ahitukire. Ndiracoka ndirahurirwo ni mundu na ndikuga mundu ucio arari ku, no ni muthuri urahurire thimu aranjira we ena miaka 50 no we akihikania ri mendanire na mwendwa wake na matiakomanirie matahikanitie. Na aranjira we kuria akoragwo ri andu ni mekirire muno uhoro wa kuruithia atumia. No uhoro ucio niguo ndirenda twaririe muthenya wa muthi, tondu ndiraugaga uhoro ucio ni ukoragwo na impact nene uguo muturire-ini wa mundurume, kana ni urehaga mathina maingi uguo muturire-ini wa mundurume. Muthuri ucio aranjiria atiriri we ni ahikanitie no akihike mutumia wake ri
mutumia wake amwirite we ndaruite tondu we ndendaga mutumia uruite, endaga mutumia utaruite, endaga mutumia utarutitwo mboco. Riu ri muthuri aranjira atiriri hindi ria mahikanirie ri na mathi mucii ri niguo athire akirealize atiriri mutumia uyu ri mboco ndiriho, mboco ni ndute, mboco ni ngure, na kiu nikio giatumaga muthuri uyu amuhikie. Tondu muthuri aranjiraga athuri aingi ni mendete mutumia wina mboco muno, athuri aingi ni mendete mutumia wina noe muno, athuri aingi ni mendete mutumia utari murute clitoris muno. Ohoro ucio niguo ndenda twarie muthenya wa umuthi, na aranjira njaririe atumia muno. Riu ri ohoro ucio kuringana na muthuri ucio aranyandikire, arahurie thimu aranjira ri ni muthuri uraragia na ruo ruingi muno, tondu arakinyire handu ha kunjuria atiriri mboco ino yarutirwo ri ni hari ndawa mundu angiheo icoke kana ikure ringi. Niguo aranjuririe na ngikinyire muthuri ni akuria kiuria ta kiugo kana mboco no icokio ringi ri ni kuonania ni muthuri uhitukire mathina maingi na ni muthuri uhitukire ruo ruingi. Na ni ndiragira na ihinda ria kumuria, ndiramuria atiri niki kiratuma uge urie kana mboco no icokio kana no hari ndawa mundu angihuthira anyue nigetha icoke. Muthuri ucio aranjiria atiriri ni ndauga uguo ni tondu ngihike mutumia wakwa ri ni ndamuhikagia ni tondu ni nyendete mboco muno, na ni ngumwira bata wa mboco hari gwikana ni iriku, ni ngumwira bata wa mboco hari ndamurano ni iriku. Riu ri ndenda twaririe uhoro wa atumia kurutwo mboco. Ucio ni mukana kwanza kuri atumia. Wewe wi hau oyaga ciana ciaku cia airitu gacitwara cithi cikarutwo mboco, na muiritu ucio athi kurutwo mboco kindu kia mbere ndiramurie ni kumuonoha mumuonohaga tondu mutumia ucio ndakoragwo ena feelings. Ndamurie mboco kana noe niwe ikoragwo ikuite feelings nyingi muno cia mutumia, na ni ikoragwo na nerves more than 8000 nerves, ikoragwo na nerves nyingi muno. Na undu uria nerves cia mutumia ucio cithondeketwo cia noe ri, nerves cia mboco ingihutania na muti ha kiongo-ini ri, sensitivity ya muti ha kiongo-ini ri icoke hutania na mboco ri, acio makoragwo mahana ciana cia mahatha, ni magucanagiriria, makoragwo mahana magnet. Na ni ngwenda muthuri wothe wi ha umuthi ucangire na waraniri hamwe nani, ndereti no tumiariririe tutekuhithirira undu ono umwe. Na ndinoka ha kuga we uhikite mutumia mugimaru uthi ukamute, kana we uhikite mutumia utari na mboco uthi ukamute. Asa ni gwathire uguo gwathira na ti kwenda gwake, tokorwo ni gwikora ekorire agikora ni atwaro na ndari no hoti, tondu na ingi matwaraga ciana mari airitu anini, ugatwaro na wakinya kuu ri in fact ukagaginya escape route ati no uhote kura ukarimo ni kura, koguo wekona ni wikiri ati ugakora ni uruithio no raruithio na njira iria itagirire. Muthuri ucio aranjire mutumia yake ni gukorwo akururirwo, tondu ndamwire atiri hari uria ingigitinyo no gagitinyo gagitigare. Aranjira nie wakwa gutiri kindu giatigarire, yarutirwo ikururwo. In fact araheire example na mwana, aranjire ni wona kana kanini uria kaheagwo irio na giciko, kaheo irio na giciko uria karikia gwika atiri kangororagwo nginya na giciko guku guothe mbio matigatirire. Aranjirie mutumia wake uguo niguo ekiro, angororirwo gio mboco yothe ikiruto igiteo. Riu ndenda kumuria atiriri aciari, niki kiratuma murute mboco ya ciana, niki kiratuma murute mboco ya airitu? Clitoris niki mwamiuria mukamikiria ngui, mukamikiria nyau? Athuri marauga clitoris itige gwikirio nyau tondu ni yao, neo imakenagia. Na haha ndenda ndamumenye undu umwe, o mundu ni hari kindu kiria kimukenagia. Ni hari mundu ukenagio ni mboco, ni hari mundu ukenagio ni kuhutia nyondo, na ni hari mundu ukenagio tu ni gukisi mutumia. Koguo andu haha ni andu matiganite. Muthuri aranjiria mathina mari athuri mahitukire ihiko-ini ni tondu wa atumia ni mathina maingi muno. Mutumia we ni uramenya ni wagimaririo, no hinda mwathi kuhikania na muthuri waku ri, totaru andu aria honoku reke njariria andu aria honoku ri, we wona wahika ri maita maingi matikorogo monanite kimwiri, metagirira nginya muthenya ucio wa guthi meko hiki, mathi honeymoon, muthenya ucio niguo mundu athiaga kuonana na mwendwa wake, kana niguo athiaga kumenya kiria akuite. Wona wakinya kuria ri, mwakikoma ri, muthuri expectations ciake ri, ageciria egukora mutumia wina karunguthu karaihu ri kana kanene ri, ageciria egukora mutumia wina mboco nene ri, agakora hau hatiri, hau ni kiharo kiho tondu indo ciothe ni ciarutirio cigikirio nyau.
muthuri ucio agatuika disappointed, mwanake ucio agatuika disappointed. Na nikio urona andu aingi mathi marriage-ini, mathi honeymoon, ukona andu aingi ni matiganira kou tondu expectations cia muthuri uyu ri ticio akora mutumia enacio. Mutumia agakorwo ena maheni maingi muno. Undu wa mbere marriage yako iguru riake yario yako foundation ni ya maheni, deceit. Tondu hindi ukehenirie muthuri ukamwira we ndwagimarire, na muthuri arenda mundu utagimarite, ukamwira atiriri we ndwagimarire, we wi sawa, ndwaruire. No agikinya kuria ri agakora hau ri hatire kindu, hatituraga kindu, murigo wothe ni wangurutiro ukiteo, murigo wothe ni wangurutiro ugikio nja. No menye hindi wanguruta murigo ucio ndwikaga ati ndungicoka ringi. Koguo ri kira kingikene muthuri hau ri ageka ati akaga. Na maita maingi muthuri hindi areka mutumia ri kira gitumaga muthuri akenere karunguthu gaka ri hindi areka arahurithia brush hau iguru ri karunguthu gaka kana mboco ni yahutania na kiogo kia muthuri haha ri muthuri ni enjoy muno na ni iguaga wega muno. Koguo ri hindi muthuri arakirita hau akiurithagia brush ri ni ekaga ni atuikaga arouse na ihenya muno na akaigua ni ara enjoy, akaigua ni arakenerera. Riu ni agithie handu ri hatire na kindu ri mwihoko wake wothe ri ugakinya mwico. Mundu ni ahikanitie, ni akuhaceirie, ni akuruteirie maundu mothe, no akinya kuria ri agakora hatire naki, agakora hatire kindu. Ni ndenda kumwariria atumia ndimwire atiriri hindi ciothe ugikorwo ni uramenya ni ugereirio stage iyo ri tondu ni ndiramenya maita maingi na mundu ageragirwo stage iyo ti tondu wa kwenda gwake, ni tondu ni ekurire, ni atwaritwo hau. Ungikona niko umwonaga nginya thirikari ni igeragia kurwa muno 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 no horo wa FGM, tondu FGM ni thukagia atumia aingi muno na ikamathukiria muturire muno. Riu ni wagithie hau, ni weoha, ni wakinya mundu, ni wahikia mundu, mwakinya honeymoon ri ugakora expectations ciaku iria urari nacio ri ticio wakora haria, ukamba ugatukanira wi mundu no karigwa atiriri mundu ni ndamuhikia ni kumutengo mutei kana no guikara nake. Koguo ukwenda gwika atia? Ukwenda gwikara na mundu na nduka enjoy marriage yo tene na tene, nduka mi enjoy na muendaga apurike gwika ati muendaga apurike gutigana kana ukona ru muthuri ri ndari na wira nawe ni ambiria gwika ati ni ambiririe kumagara na nja. Muthuri wothe akihikania ri aikanagia ni tondu wake, aikanagia ni tondu ni arenda mundu wa gwikana nake. Na kuhikania gutikoragwo gwa gucera ciana, ni kuthi maka enjoy nake. Gike muthuri atari ni akora mutumia enakio, koguo gike mutumia enakio ri na kira muthuri enakio ri mageka ati magatukania mageka ati makahota gukenerera ndamurano hamwe. Just imagine we ni wahikia mutumia na wina mwihoko wa maundu ma mothe ugicoka guthie kuria ri ku gutire kindu ni kihara ki hau kangurutiro gakininwo gatiri kindu gikoragwo hau ati mutumia onongereria kumuhutia, onongereria kumuhurira ndarama, onongereria kumwika ati mutumia ndakora na feelings. Na nikio urona ihiko nyingi andu ni marauma nja muno muno na njira nene muno, mukarigwo niki kiratuma andu maume nja na gikiro kinene uguo. Mutumia mwathi mwakoma nake ri wendere na feelings, guti hindi mutumia agakuhuti akwire ni arenda arakiruta feelings, ko feelings ciake ciothe ciakirutiro cigiteo. Na rege mundu ndari handu angi ungihota kumuhutia, koguo mwiri wake wahanita weka ati wahanire ni akua nitake mukefe empty, mukefe otigitwo hau, gutiri kindu kingi gitigitwo hau, gutiri kindu gitigitwo ni tari irima tondu rio ngururirio rigitigwo ni irima, atiri kindu kingi ki hau. Na mutumia onongereria kumwika ati onongereria kumuhutia, onongereria kumwika ati mutumia gutiri undu angiigua. Koguo we mundurume ni wingire hau ung'ang'ane na bidii yaku umenye uria we ugwikenia na mutumia ndari ki, no mutumia ndari ku. Na ndamurana yagiragio niki wikana kwagiragio niki wikana kwagiragio ni hindire andu aya marieri marekate mara respond, mundu waku ni ara respond na ke ungi ni ara respond, nigetha mugekate mugacemani handu hamwe, no mwaka mucemani handu hamwe, no ndungirekereria mundu umwe ang'ang'anage na mathina maya ari wiki. No muhaka inyuere mukorwo ni murekate, inyuere mukorwo ni mura respond. Muthuru aranjirire ruo ruria athuri mahitukire thini wa ihiko ni inene muno na niwe ohire na hau ndungihota gwika ati hau ndungihota kuma. Riu aranjuragia solution kanjira atiriri kana kanyamu kau ni gakura kana no kaguriro ndawa kana akanjuria kana ndimuwire kana ni agirwo ni guthie nja. Akinya hau ndiramwiri atiri ni ndigukwira uthie nja tondu gutiagirwo ni gwikwo uguo, no itwa ni riaku tondu ni no kwire ndukae guthie na nja, no ukorwo ni ureka ati ukorwo ni uguthie na nja. Riu ni mwakiona kiria kiracangiriria athuri aingi gwika ati riu ni mwakiona kiria kiracungiriria arume aingi guthie gwikana na nja.
ni tondu wa maheni macio. We ni wahika no muthuri agithi haria tondu arecirege wina mboco ri athuri ni mendete mboco muno niguo ndiracokire kurealize na mboco ni kindu kia bata muno thiini wa ndamurano. Gutire kindu kia bata ta mboco hindi ya ndamurano tondu hindi mutumia ucio okia onake niekaga ati onake niagucagiria mundume uyu ni tondu wori araigua feelings ciake ri feelings ciacemania ri ukona othe ni meka ati othe ni makenerera no riu ri ndungikena we muthuri waku hindi ri arenda feelings icio no ndari na mundu wa gwika ndari na mundu wa kurespond koguo ari hau ararua bare no ari wiki na gutire hindi ungirua bare ari wiki. Kirekaniro kirauga atiriri ibuku-ini Amos ati andu ari matingihota guthii thabari matari kariko. Koguo no mwaka mukorwo murikanire na mundu nigetha munyite thabari muge ni mwambiriria gwika ati ni mwambiriria guthii rugendo no mutingihota guthii thabari mutari kariko tondu mundu eguthii na njira ciake muguthii mutekwaraniria. Please atumia athuri ni maririte muno after video ndekire athuri ni marehete mateta maingi muno makanjira ndimwaririe be transparent ungikorwo ni wagimarire itikira kwira muthuri ni wagimarire mutikana hikania gikinya kihiko-ini akarigwo wikate ni tondu wa disappointment tondu ni akora kiria we arerigirire gukora ri akora kindu hatari no tore atumia ingi matendete kuhikio ni muthuri utari muru atumia mendaga muthuri muru na wakinya haria ringi wakora muthuri waku ti muru ri ukaigwa ni watuika disappointed no kauga we ndungikoma na kihi niki gituma muge mutingikoma na kihi ni tondu hari na expectation ira we na ki we nacio. The same case applies to men. Mundurume ucio akiuga no endikae kurutwo ri akiuga boso ndikae kurutwo ri nio ibata wa boso na nio igikeno kiria onaga hau boso-ini iyo. Please ni ndamuthaitha atumia athuri ni makaite muno na ni mararigwo megwika atia tondu ni mekorire. Ni uria ingimwira undu wa mbere ni tutige maheni thiini wa relationships ni tutige maheni thiini wa ihiko tondu mutumia utari na mboco mutumia ucio mafiuma akoragwo hana kimuti ndoka guguki gwake ni thina muno ni kuri aria mokagia no aingi ao reke twari uhoro wa ma reke riu twari uhoro wega aingi ao ni aria mataenjoyaga mataenjoyaga gwikwo ni tondu ndiramwiri atiriri mutumia hindi ria arutagwo mboco ri hindi no yarutagwo igaikirio ngui kana igaikio kuria ikio nie ndio kuria gitwaragwo maruta nie ndio kuria matwaraga nie kana ni nyau ikagirio kana ni gutewetego ni kundiui no mutumia hindi ria arutwo mboco ri arutwo murio wake wothe tondu murio wa mutumia ri ukoragwo uri mboco-ini ukoragwo uri no-ini no hindi arutagwo mboco hindi yo ri mekagwo guo ri marutagwo mboco ni tondu wa ki nigetha matemu mutumia uyu ndakae gukorwo ena meririria ma mundurume. Koguo ni ona mundu tondu ni arutwo ri ndakae gukorwo ni arekate ni areririria mundurume kana ni arakoma na arume. Koguo mundu uyu mukimuruta mboco ino ri ndiwe kana inyuĩ ni mwamenyaga mundu ni akahika ni agakorwo na mucii wake tondu uguo mwamutemu ndakanakorwo ena bata wa mundurume ri ona hika ri gutiri hindi agakorwo na bata wa mundurume uria ukamuhikia. Ni tuiguithanirie hau marutaga mboco nigetha mutemu muiritu uyu nigetha ndagakorwo na mitugo ya kumufuna arume kana kurugaruga na arume. Mwambe mumenye atiriri o uguo mwamutemu ri ona ahika athi gwake ri aikara oro uguo ari tempt tondu ni mwakimwikire ati ni mwamutemire nigetha ndakae guka ati ndakae guthii na arume. Aceri no nyende kumwariria ni tutige guthukia future ya ciana citu. FGM ni tutigane nao ni ndiramenya ona thaa ici ndiraria ni kuri andu mekumena muno tondu no kuri andu mara practice FGM ni kuri andu mareka uguo na ni tukumikumithia muno ni tutige guthukia future ya ciana citu. Nikio murona ciana citu cikarite misi airetu itu mahikaga magicoka misi mukariga niki kiu nikio gitumi aingi macoka misi ni tondu wake ni tondu wa gitumi kiu mutumia ni ongororirio ni arute indo ciothe na kiu nikio kirari gikeno kia muthuri agithia gikora uguo ri acamani na mutumia utari mugimaru na wa mwikari akaigua hena difference munene muno. Athuri ni ndenda mucangire ona atumia na ni no nyende mucangire mwarie reke nderete no tumiariri na makiria reke tukumithie uhoro wa atumia kuruithio kana airetu kuruithio ni tutigane na mitugo iyo nigetha nginyona ihiko cia ciana ici citu ri cikete cigacire. Mboco ni tiganwo nayo ni tiganwo ikare hau bwathani akimikira hau ri akiumba mutumia na agikira mboco kana noe hau ri kana clitoris ri ni amenyaga bata wayo akimikira hau. Koguo we ri tiga kwenda kumieheria hau tondu ni ra wira wayo. Ni uria gwenda kumwira ni atiriri athuri ni ndiracaya na inyue no ri gwenda kumutara ndimwire atiri wewe na mutumia hana uguo ri ndugatige mutumia aku tondu no mutumia aku na ni mwakiendanire na wewe korire ri
ni kuri makihikagia mundu kauga mundu akiuga ati ni ndikuhikia kirigo ni kuri andu makoro matiganite kuri athuri bakoro matiganite kuri athuri matangihikia kirigo no athuri aingi thiku ici marenda mutumia utagimarite ndinauga we na mutumia ugimarite uthi ukamute ikara nake no inyue mutagimarite airitu please Ogiona ni ukinyiri handu aguthi kugimario ati ni urabangirwo urana maguru kana uthie nginya thirikari maturaini kwina nyumba 10 athuri acio ni mekuhota gugwika ati ni mekuhota gukwaria kana ni mekuhota guguteithia ni mekuhota guguteithiriria nigatha turowe no horo wa kwananga aitu aitu na njira ya FGM ni tutie kwananga ciana citu tondu hindi waruta mutumia ucio mbocori wa muthukiria muturire wake wothe Koguo uhoro cio ngwicira ndawariria na ni wa unyita mboco ni kindu kia bata muno muturire-ini wa mundurume o wothe mboco ni kindu kia bata muno ni kiplayaga role nene muno hindi ria andu eri marekana muthuri na mutumia kana mundu na mwendu wake hindi marona na kimwiri hindi ndamurano mboco ni cagagira muno na ni kindu kia bata muno na ni tumaga ona andu makuanirie muno na andu magakenerera kana maka-enjoy wikana gukinyi hau muthenya wa muthi ugikorwo wena kiuria no unjuri gukinyi hau muthenya wa muthi murathimo muno ni Ngai na mutinde wega no toria njugaga andu no mwaka mekane ndamurano ni thina mbere tondu ni Ngai ugia andu meke ati andu mekane na njugaga ndamurano ni ya mundu muhiku na mundu uhikanitie ni andu aya marieri aya ngiri etirei kahinda kanyu ona gakinya Ngai amurathime tondu Ngai akenagirira ndamurano ya andu maikaranitie kana andu mahikanitie gukinya hau muthenya wa muthi Ngai amurathime mugie na weekend njega na kuria guothe muguthie mugie na umithio Shalom, shalom, shalom. Na ndukarigane no gushare, like na subscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Gogoyo. Shalom.